No gũtirĩ kũndũ kũngĩ bũrũri ũngĩ in Africa mbara yarũirwo mũthũngũ akĩhotwo agĩtia backup ya mabũrũri mangĩ. Aya. Aya ĩni. Nĩma no ũkorwo tondũ gũtirĩ. Uganda mũndũ ona ta kwarũirwo. Uganda akĩrĩ gũikara maikarire mũthũngũ akĩona matirenda wĩyathi akĩmeta we gĩrai wĩyathi ũyũ niĩ ndathiĩ agĩkũra. Tanzania the same. Kenya rĩ. Nĩ mbara. Kaĩ ugaga Njoni ciaumire kũ? Njoni iria ũiguaga na nyuki. Where do you think they came from? Njoni rĩ marehetwo marĩ special forces nĩ reke ya mabũrũri marĩa mothe manyitanĩte marĩ ma kũhũra marĩ ma kũrũa Second World War. Nona mabũrũri marĩa mothe marĩ mwena wa Britain nĩgetha marũe na mũndũ ũgwĩtwo Hitler hĩndĩ ya Second World War. Ĩyo nĩyo yarĩ reke. Acio ũiguaga Njoni. Njoni maitirwo gũkũ Kenya. Njoni rĩu yarĩ reke ya majuu ĩrĩa yokĩte kũrũa na mũmau. Kweli ndetĩkia ũguo tondũ Gũtirĩ bũrũri ũngĩ watwarirwo special unit no Kenya in na nĩ Africa. aingĩ rĩu ona matikoragwo tu na nyuki ũkoraga nginya mũkĩrĩa keno. Mani Njoni ciokire nginya Keno. Nĩ ũcemanagia nao gũkũ Thika Road na gakari kao gaikarĩte ũũ. Nginya ting'ang'a. Nginya ti Kora Njoni kũ. Nĩ ũkoraga Njoni. Nĩkĩo mokĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga atĩ nĩ gwakorwo nduthũki ikoragwo anga na gũkũ mwena wa North Eastern itarĩ ciatuthũka rĩ, nĩ Njoni ici ciathiaga training. Nĩ tondũ you see Second World War rĩ, Kenya ndĩarĩ kuo. What happened andũ aya ũiguaga, athuri aya ũiguaga akũrũ mathire Burma rĩ, moetwo marĩ anake. Wanyita? Magĩthiĩ Burma, makĩrũa. Makĩrũa Second World War. Na nĩrĩo mamenyire atĩrĩrĩ, ũguo na mũthũngũ ũrĩa ũrĩ gwitũ Kenya rĩ, no tũhote kũmũhũra. Tondũ ithuĩ twathiĩ Second World War, twarutwo gũkũ twatwarwo Belgium, twatwarwo Burma nĩkĩ? Because we are, tondũ ithuĩ tũrĩ hardy gũkĩra mũthũngũ. So rĩu ona mathiĩ Second World War rĩ, nĩrĩo mathire makĩmenya ũhoro wa mĩcinga, magĩ study mũcinga tondũ no marutanagia mũcinga na magacokania, na nĩho ũiguaga nĩ mahotaga gũthondeka mĩcinga yao gũkũ ya mbaũ. Kĩrĩa mabataraga no rithathi, na mũcinga wa mbaũ ũmenye wekĩragwo rithathi ĩigana ihiga rĩa toci. Rithathi ya mũcinga wa mbaũ akĩmĩonaga ĩgĩũka. Nĩwona Kenya? Njoni icio rĩrĩa rĩu aya mathire Second World War rĩ, magĩthiĩ kũrĩa na makĩhotana na magĩcoka rĩ, nĩo mokire na the art of war ya kũrũa na mũthũngũ ũrĩa wamahinyagĩrĩria kũndũ kũrĩkũ? Gũtirĩ bũrũri ũngĩ thĩinĩ wa Africa waikirio bomu ona ĩmwe tiga Kenya. Kenya ti ĩmwe. Kenya was carpet bombing. Nĩ ndege, gũtirĩ bũrũri ũngĩ by the way wahũrirwo na ndege. In Africa gũtirĩ bũrũri ũngĩ waingĩrire ndege cia kũrũa, ndege cia mbara ciĩna artillery yothe na arsenal yothe tiga Kenya. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ warehirwo in Africa, gũtirĩ bũrũri ũngĩ warehirwo special forces cia kuma Britain. Ĩyo nĩyo yarĩ the best they had for Second World War. Yarĩ army ĩyo ya Nanyuki, na nĩyo ũiguaga ĩrĩ first battalion, ĩgacoka ĩgoka ĩkagĩa second battalion, ĩkagĩa seventh battalion haha Lang'ata, ĩkagĩa battalion ĩngĩ. Rĩu Kenya nĩ makoragwo marĩ hardy kaũndũ when it comes to defending themselves. Rĩu kĩroho kĩrĩa kĩa ũmau rĩ, nokĩo gĩkĩ ũrona gĩikĩtio social media, ũkona atĩ nĩ tũhotaga kũringana na Zimbabwe mbara ya online, Zimbabwe magakira na matirĩ maria rĩngĩ. Tũkĩamba harĩ bũrũri ũngĩ twarũire naguo social media. Ona Uganda. Ona Uganda twanarũa nao mũno social media na tũkĩhotana mbara ĩyo. Moigĩte atĩ Uganda ĩkinyĩte West Atĩ rĩu thaa ici arĩa tũrĩ nao nĩ Tanzania, na tũramahe thikũ igĩrĩ moke o magĩcarenda, moe moko igũrũ tondũ nĩ ũma ũcio rĩu. Mararia andũ online makamera ongea Kiingereza, mũndũ ũcio akahorera agethirĩra hinya. Aiya, thinacara Ceceni hakuhĩ nawe.